Areithia a mahio arĩa maingĩrĩte mĩgũnda-inĩ yene kaunti ya Laikipia nĩ makoretwo makĩhurumũrwo nĩ borithi na mbũtũ cia bũrũri. Birigiceni ĩyo ĩgĩthiaga na mbere kũrĩ maroiga nĩ mahinyĩrĩirie na njĩra itiganĩte, ũmwe wa maũndũ macio arĩ gũtunywo ibandĩ ciao. Sisi tumesikia kwa masikio anakuja operation kutafuta funduki. Na funduki, ng'ombe anabeba funduki, mama anabeba funduki. Kwa nini anakuja kusarau sisi hivyo? Si anapata mrani kama hii anatafuta punduki. Na kipande ile anashagua hiyo mkubwa yetu. Kipande tena anabeba punduki kweli? Kipande anasha kubeba punduki. Agenao, maka ugashia na shiao, situeka inakureire, dhudha wa mishie yao kuhofanirio hidi ya firigisheni yeo. Makini, anakuja kukanyanga ngombe, anakuja kukanyanga mapikipiki, anakuja kusama kila kitu. Maka watata sahi, sijaa hata kama umeshikua. Mejenga nyumba, hiyo nyumba una sasa. Unaasha mtoto kidogo kwa nyumba, unakuja hiyo nyumba imeshomeka na hiyo mtoto. Ni ũndũ woguo mũmbunge wa Samburu ya gatagatĩ Latilelate nĩ aiguĩte makaya mao na koria OCS wa Rumuruti acokerie aikaria ya ibandĩ ciao, kũrĩa aroiga ibandĩ icio nĩ makĩria ma 1,000. By Monday, those IDs must be returned to the owners. This is an election year and we want our people to have their democratic right like any other Kenyan in this country to vote on that voting day. Mwena-inĩ wake mwaria wa thirikari Eric Kiraithe augĩte firigiceni ĩno ĩgũtwarithio nginya thayũ ũcokererie biũ. The operation will continue and every force available according to the law will be applied to ensure that the situation in Laikipia, Baringo East and other areas comes back to normal. Firigisheni ya forithi na mbũtũ cia bũrũri nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Laikipia na Baringo thutha wa icigo nyingĩ kũgũmĩrwo nĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ ka arĩithia na arĩmi o ũndũ ũmwe na ũici wa mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kĩnyugo Mwaura.